Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Asanteni sana. Nitako karago amraya. Nagitio kinene kuya kanyaga kademu cokerie ngatho ni tondu wa kumira na njira nene o tukahurukie murata witu gwitwo John Epo. Nenya wa umuthi ni muthenya twawire tiri undu ungi tugwika tukwenda guthio kuhe murata witu gitio kia mwisho aria mamui na aria matamui. Ngai niwe uraganaga na no tumaga guturwo ki na tondu Ngai witu ni onete ithu tukorwo twiho umuthi na murata witu ni athiete bara kuria tu family mwitikire arata twitikire nigetha tukorwo na igongona riega. Tutigwika maundu maingi haha tondu umani ati nitucereirwo muno na twethutha na mathaa meri na haria turathie still no haraihu ni kwenda gucokeria father ngatho muno tondu onake akinyire tene muno gwiciragia korwo ndetikirika ni inyui mwitikire haha tutigeke undu ona umwe o tutaririo o uria tuguthie na tucoke tuhoerwo twitirio kirathimo nigetha twambate maundu macio mangi mothe tuthie tukamekire kuria mucii. Uguo ni wega andu a Ngai. Koguo ndamuthaitha tondu uria mahinda mahana mwitikire tukinyie twage gwika maundu maingi haha nigetha tukorwo na igongona riega kuria na tuhote kuiganania maundu miena yothe mwena wingi arata na tucoke tuhote kunengera father ihinda riega ria gututongoria igongona ria murata witu gwitwo John Epo. Na gitio kinene my brother akona wora tutariria ugeithia andu aya no tutaririe toima haha uria tuguthie njoke ndimure ugagira tu Muria Mungu Yesu Kristo mwana wa wote kienda kwa Martin ndugu wake maje ni neighbor kwa hiyo mshikana tuma haha tuguthie maragwa tuko na soko maragwa aiyuona tugwetanirira niguo twambate hamwe nyakaini wa St. John Bosco Kandera County Church na rĩrĩa hari na andũ marauga transport akoo kwĩ mũndũ wĩna ngari na ndĩiyũrĩte please etĩkĩra kuma gũkũ ũtarĩ na wĩna gĩtĩ ũtarĩ mũndũ no maragwa nĩguo tũramba gũcemania harĩa Barclays the former Barclays ĩrĩa ya kwambata Kandera maragwa tamu ogo tuingire maragwa dukaini tari njira hakwa bata ko maragwa ni njira ya kiria ri thirikari ya thirikari kwa hiyo thie gugo iri tugucoka nake kindu ngwendaga kunina tu kindu ngwendaga tunine no stop off ondu nita kuga ni toima haha na twathie twarugama handu hangi tukwambiriria thabari oro haha hamwe na twakinya maragwa tondu wa time tutikurugama hau koguo tutigutengera muno na aria megukorwo magitema mbere kana aria megukorwo meruta tutigutengera na ndagika icio ni njega handu ha guthii gwetanira haria kana itiguo tondu ungirora wega ni thaa ithano tigitie ndagika 14 na ndikuona ari wega tuthie maragwa twetanirire twakinya hau tutigukorwo na njira ingi tuguthio twambatite bata ithuothe tukuma ngari ya mwire thutha. Koguo ndereba witu wa half niwe gututongoria niwe tukuma thutha nginya mucii na tondu ndiramenya kuri andu me mucii thaa ici na ni hindi marethamba nigetha moke riu no twage kuhuthira ihinda riu guthie kumeterera haria Reverend Twins. Reke moke mambatite nigetha tuhote kuhonokia mahinda. Gwenda na gitio kinene ithuĩ nĩ twaiguithania na gĩtĩo kĩnene kwenda gwĩta father nigetha atuhoere catechist atuhoere na
atuhoere tha cia rugendo nigetha riu tunyite thabari ya guthii. So God is good. Neno wa Yesu roka. Mungu Yesu Kristo. Unegere mwathani kihuru pagitagiraga. Ao kuruka uhoro. Nyende tu father ndetwo katekisi njitagwo Macharia wa Muthoni. Na John Paul nĩ mũrata. Nĩ brother. Nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani. Nĩ ũndũ wa mahinda ũrĩa magĩikarĩire. Ũgũbataire gũkorwo tumĩta haha thaa ithatũ tũtigĩthiĩ ithaa rĩmwe twambĩrĩrie igongona rĩa mĩthĩ. Na John Paul nĩ njũĩ mũrenda kũmũthikwo ta ũrĩa aratariĩ ta mwĩrinda tũkũtũkũ ta icio. God is good. Na nĩ ũndũ wa ũguo na gũtĩĩa kĩrĩa kĩrendete rĩ, no kwenda kũgweta mũgambo ũmwe kuma Aroma 14 kamũhari ka 4 akauga atĩrĩrĩ, twatũũra muoyo tũtũũraga nĩ ũndũ wa Mwathani, na twakua tũkuaga no ũndũ wa Mwathani. Nĩ ũndũ ũcio twatũũra muoyo kana tũkue rĩ, ithuĩ tũrĩ o wa Mwathani. God is good. Ithuĩ tũkĩte kũgĩra John Paul twĩ muoyo tũrĩ wa Mwathani. John akuĩte no wa Mwathani. Now kĩũria is one. Maũndũ nĩ merĩ tu tondũ ndigũkinyia matatũ. Gũtũũra muoyo gwitũ na gũkua nĩ inyitanĩte. Na rĩrĩa cianyitana rĩ, nĩ gathabarĩ twoire stage. It doesn't matter ũrahũthĩra probox, tukutuku kana nduthi kana magũrũ. But the destination ya ũtũũro wa gũkũ thĩ nĩ gũkua nĩgetha ũkonana na Mũũmbi. Koguo rĩ, na njĩra ya ũtũũro wa John wĩ mũnini na njĩra ĩrĩa ya gĩkuũ gĩake tũkwenda kwĩra kĩndũ kĩmwe, reke tũtũũre ũtũũro ũtarĩ wa maheni. Ndaiguire mũrata ũmwe wĩna kĩrembo augaga atĩrĩrĩ, tũtige gwĩtwo fake friends. God is good. Tũtirĩ haha tondũ tũrĩ fake. We are here because we love gũtũũra muoyo. Reke tũtũũre ũtũũro ũtarĩ na fakeness wako nĩgetha tũhote gũtũũra wega. Na tondũ nĩtũrendete John rĩ, tũmũthaithanĩrĩre tondũ no mũhaka mangĩkorwo nĩ mareranire na Ngai wake kaũndũ karĩa gatanakorwo gakĩkinya matũ-inĩ make rĩ, ithuĩ ene na wĩtĩkia witũ twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ egũtũigua. Koguo tũkũhoya tũhoe rũgendo rwega na cikaro njega kũrĩa mũciĩ na twarĩkie maũndũ maya mothe twĩre Ngai nĩ wega. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Nĩ ngũkũgeithia Maria. Ngai kĩheo gĩothe nĩ watũũmbire na ũgĩtũtua ciana ciaku na ũgĩtũhe kĩheo gĩa gũtũũra muoyo. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhete o ũmwe witũ hinya na ũgima wa mwĩrĩ kũhota gũũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũhote kumagaria ũmwe witũ, mũrata witũ, mwana witũ tũrendete thĩinĩ wa ũtũũro wa gũkũ thĩ. Tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa ũtũũro ũrĩa ũramũheire na tũhota gũikarania nake. Gĩtũrathimĩre mũthenya wa ũmũthĩ, ũtũrathimĩre ng'endo citũ na maũndũ marĩa mothe Mwathani tũbangĩte marotuĩka ma kwagĩrĩra. Kĩrathime ithuĩ nake tũgĩe na hinya wa gũkorwo na roho wa gwĩtĩkĩra rĩrĩa tũtigĩte ithuĩ ene tũkahota kũmũkora kũrĩa athiĩte. Na nĩ ũndũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ iria ihotaga mehia maitũ rĩ, ũrotũkirĩrĩria na ũtũnyite moko maitũ tũhote gũkuma thutha. Rathima maũndũ marĩa mothe tũbangĩte na arĩa othe megũkorwo magĩtũtongoria thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa kumagaria mũndũ ũyũ witũ. Marotuĩka ma gũtũkumithia na gũtũma ũmenyekane wega. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Arokumia Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Thank you so much. Tuna ũndũ ũngĩ rĩu no arĩa mena hinya gwĩtĩkĩria mone mwĩrĩ wa John Paul, arĩa mena hinya no gwĩtĩkĩria
na twarĩkia ũguo rĩu tũtigũkorwo na ũndũ ũngĩ. Ngwendaga na gĩtĩo kĩnene tũhingũrĩrwo mĩrango. Nĩgetha tũthondeke njĩra na ngwĩciria na njĩra ĩrĩa njega andũ arĩa mekũrithia andũ arĩa magũkorwo marĩ a mũico nĩ Thank you.